thoma atumia mbori monaga mwetho cia mici ungigeithia muthuri we na moko wewe mwiko irwo ne bete kavava njuru konagererio na miromo woi singo mother mugotora muriara thime newe irio gya kwihumba cukuru bithi mbia cia nyumba mwana rwaro tuku ni ndira cia ndenginya thibitari naguo tukwarare kono tete tondo ndakiri mwene bogwa wa Terep Garage haria Kasarani no urashigwa rubu na ni ugwikirira wagige wa Occupy Cutout masingo mother sitangeti tondo ingeo maravatario ni wendo wa nyuti mbia arumia ya mwitwite konime niko yuria masingo mam mwatomera wendo mwakungia wejino kuri kimenyage ngai ni iguaga kirero gya singo mam ndori hindi ungiona munyaka no gutura wi murume woi singo mother mugotora muriara thime newe irio gya kwihumba cukuru bithi mbia cia nyumba mwana rwaro tuku ni ndira cia ndenginya thibitari naguo tukwarare kono tete tondo ndakiri mwene Matini wa Murang'a Shatu athini mamenyererwo na ungeithirie nyina wa Shuka wa Boi wa Kariuki na Engineer Tony kuma kihubu-ini Gatanga totumia kuri na thuri matigeirwo ciana ni akao athuri acio ndimwendete tondo muri kionereria kiega kuona nginya hitinde ria mwana wayo manyina maciana icio magaconoka muno kuru-ini Ngai mwene nyagarathima thuri aya cingutwika hinya wao menyerera ngoro ciao woi singo father mugotora muriara thime newe ithe na nyina wa ciana itari na wendo wa nyina guoya wake niahikanie ciana iherithio ni mama kambo aturage thikirite na matarania mundari mwene Kamau wa Kang'ethe ngeithiria Bishop Ben wa JCM niaheaga masingles mwihoko na Muthoni wa Kirumba Baby Talks nenye ciana ici murereirwo micierere na ndigano mutikareke ngurani cia ciari anyu mutihie ngoro ni mani haritu no Ngai mbere ni mugugitoria nyukwa ni wenyu kwa ona ngitwika mburiri thoguo no withoguo akurereka na ikare mahoyagire muno tondu ni makurutire mwiri woi singo father mugotora muriara thime newe ithe na nyina wa ciana itari na wendo wa nyina guoya wake niahikanie ciana iherithio ni mama kambo aturage thiki